ndina shokya ngatho riemeneza Aunginete we Baba na hinya waku nikio ndina shokya ngatho 1 2 3 4 Niwega ni hau tukinyite riu gutire mundu ona umwe utainite kahinda-ini gaka ni gakuigua tukianirirwo maundu maria mariho ni Elder Mrs. Moshe. Praise the Lord. Goshwo. Jeko gwa kono ranyona. Mwathani agoshwo. Ngai ni mwega. Na hende ciothe. Ritwa riakwa ni Elizabeth Ngima wa Moshe. Yesu ni mwathani na ni muhonokia thiini wakwa. Njiguite guikara thiini wake. Na ngamwira nake ikare thiini wakwa nigetha maundu maria mothe ndikaga matuikage ma kumugocithia hingo ciothe. Nikuoya kanya gaka ndimunyite ogeni inyuothe mukite thiini wa nyumba ya Ngai muigue mwe haria mwagiriire tukigoca Ngai ona tugieterera kuigua kuma kuri mugambo wake. Ni ngukuria na gitio urore mundu ucio murigainie nake umwire ni wega guikaraga nyumba-ini ya Ngai. Ni wega guikoragwo nyumba-ini ya Ngai tondu niho hena kirathimo na niho hena maundu maria mega. Ngoya mweke uyu nyite ogeni andu aria othe mangikorwo matugeneire thiini wa giikaro giki ni ngumoria na gitio marugame nigetha tumanyite ogeni na njira ya mwanya thiini wa congregation. Ageni othe aria twi nao ni matikira kurugama tumanyite ogeni wega. Twina ageni aingi turamenya twina ageni aingi ni undu wa tii. Karai murugamite uguo. Karai murugamite uguo ageni aitu. Mwira ndamunyita ogeni handu-ini ha Rock Church ya Karatina muigue mwe haria hamwagiriire ihinda riri tukiigua mugambo wa Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Nituma appreciate ringi magikara thi. Thank you very much. No nguoya mweke uyu nyite ogeni aria maratwirorera ng'enda-ini Facebook, WhatsApp, YouTube and other online services. Tukumanyita ogeni onao maigue ni anyite ogeni thiini wa service ino ya Gikuyu na meterera kuma kuri mwathani. Ngunyita ogeni parish minister witu Level Chege o hamwe na minister angi mokite thiini wa giikaro giki muigue mwe haria mwagiriire tugieterera kuma kwi mwathani. Ngai amurathime na mwike wega. Tuma appreciate. Amen. Nego welcome group on duty ni Women's Guild mara celebrate miaka 100 kuma riria gikundi giki kia Women's Guild kiambiriirie kana gia commissionirwo na in 1922. Ngai amurathime guild tondu wa wira muingi uria murutaga na wa bata thiini wa nyumba ya Ngai ona thiini wa community no ona micii-ini yanyu. Ngai amurathime na mwike wega na mutungatire na mwe hinya wa guthii na mbere na gutungata tondu twititwo nigetha tutungate. Tukamenyithia ati guild mena raffle tickets marendia o imwe rauma ciringi 100 na hari indo iguthirwo. Hena mburi, hena nguku, hena ibuyu cia gwikira cai nigetha wikara wi muhiu na kwina ikombe na muhano wa gikombe ta giki. Koguo itikira gutha raffle yo nigetha ni ukwirira indo icio ihinda ria kinya. Group on duty next Sunday no Women's Guild higo magakorwo makiobserve muthenya wao wa guild na ni maramuria na gitio
mugetekera kuma support muthenya ucio wa Sunday koguo hingo ya kuheana iheo ni mukuheo bahasha nigetha ugekira utugi waku thiini wa bahasha iyo no karehe muthenya wa Sunday tondu wa wira uria urutagwo ni Women's Guild. District fellowships turamenyithio na gitio ati district citu ciothe igacemania guku kanitha-ini muthenya wa Friday mweri 3 June ni tondu tugakorwo na giathi kia irio cia mwathani na undu ucio ukambiriria thaa 11 tigetie 15 andu magakorwo maikarite kanitha-ini nigetha mage na ihinda riu ria Holy Communion. Oho district ya Emmanuel nayo ni iramenyithio ati muthenya wa Thursday ni magathie mucii kwa mutungatiri witu thaa 11 tigetie 15 4:45 p.m. Oyano Sacco nao ni maratumenyithia ati nimegũkorwo na AGM muthenya wa umuthi thutha wa githomo giki kuria Youth Hall marauga lunch menayo koguo members othe macemanie kuu hall ya youth. Presbytery prayers muthenya wa Friday mweri 3 June ni gugakorwo na mahoya ma Presbytery kwambiriria thaa 3 cia rucini o guku kanitha-ini wa Karatina. Twenda kumumenyithia na kumunyita ogani thiini wa graduation ira ikuo muthenya wa umuthi ya TE munyititwo ogani tukigia na graduates ala mara graduate tugi celebrate uhotani wao. Kuma kuri MCA witu turamenyithio tao mugatha governor wa Nyeri county mwarimu Mutahikahiga manyitanire na Honorable Watson Weru MCA Karatina Ward ni maramumenyithia uheani wa cheki cia basari nicio Elim Fund 2022 mukamenyithia ati ara makagira cheki icio no aria tu maretwa ma ciana ciao mahitukirio kiwanja-ini mweri 25 nginya 27 April 2022. Muthenya wa kugira cheki ni muthenya wa wena niguo Thursday mweri 2 June 2022 thaa 8 na ni kuria Karatina Stadium. Ni wanyu Honorable Watson Weru. From the Presbytery twina kimenyithia kiha kwanirira uhoro wa gutonyia mutungatiri wira-ini wa parish wona ati PCA Kirimara West Presbytery ni amenyithirio ni komite ya gutumwo kwa atungatiri ati Reverend Felix Mureithinthia mutungatiri wa uhoro uria mwega ni athurirwo atuike mutungatiri wa andu a parish ya Magutu na ke agitikira uguo ona Presbytery ya Kirimara West igitikira onayo kuona ati PCA Kirimara West Presbytery ni onire ati mutungatiri Reverend Felix Mureithinthia ndangiremwo ni wira wa gutongoria parish ino na igitua ati iguthii na mbere kumutonyia wira-ini ucio muthenya wa kiumia mweri 12 June 2022 thaa 4 angikorwo kwi mundu wanyu uyu undu ukonie witikio wake ona kana miikarira yake ungigiria atonyio wira-ini wa mutungatiri thiini wa parish ino ni agirirwo ni guthii mbere ya Presbytery ya Kirimara West iria ikagomana thiini wa PCA Magutu Parish muthi wa kiumia mweri 12 June 2022 thaa 4 cia rucini oibure na kwaga undu ukumburo hingo iyo na wikiro kihoto Kirimara West Presbytery ni gathii na mbere kumutonyia wira-ini wa mutungatiri thiini wa parish ino ni watho wa PCA Kirimara West Presbytery. Marua maya mandikitwo ni Reverend David Chega Gishua Presbytery Clerk. Ni orianira ria mbere mweri 29 wa gatano 2022. Ngai arathime ndugateo. From Parish Youth Fellowship Youth Fellowship
maratumenyithia ati nimagakorwo na prayer and fasting muthenya wa Saturday mweri 18 May 2022 na ikambĩrĩria 6 a.m. to 6 p.m. kuria PCA Siloam Church. Othe nĩ ayuthi nĩ manyitĩtwo ũgeni muthenya ũcio wa mweri 18. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ kiumĩte head office. Kwĩna vacancy, mũramenyithio kwĩna vacancy ya post of station manager CAC TV. Mũndũ ũngĩkorwo arĩ interested hena responsibility iria ciĩrĩtwo hau na qualifications. Ukerwo interested and qualified persons are requested to submit the application letter, curriculum vitae and recommendation letter from one's religious leader to info@cactv.org on or before 13th June 2022. Marũa maya maumĩte kũrĩ Reverend Dr. Robert Waihenya, Secretary General. Guo mũndũ ũngĩkorwo na mwĩto ũcio na akorwo na qualification ici cia haha no athiĩ harĩa wabici itũ na nĩ ekuona secretary na nĩ ekũmũhe copy ya karatathi gaka nĩgetha athome maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo namo. Last and not least, appreciation. Note of appreciation and thanksgiving from Mr. and Mrs. Wajohi Mageria, together with the family. Nĩ maratũcokeria ngatho tondũ ũrĩa tũramateithĩrĩirie na ngatho cia mwanya ithiĩ kũrĩ Reverend Chege, LCC Chairman, Registrar, all elders, Church Choir, Men Choir, Women's Guild, Youth na members othe nĩ tondũ wa kũmasupport. Nĩ makenete na magacokia ngatho na bahasha ya ciringi 100 1,000. Ngai amũrathime na amwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere kũigua kiugo kĩa Ngai tũgĩetera kuma kwĩ Mwathani. God bless you so much. Asante. So appreciate our registrar wega. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwanĩrĩra maũndũ macio mothe wega na Ngai arokũrathima. Nĩ tũkwenda kwamba kũhoera ciana na tũkiumbũraga ũrĩa twĩtĩkĩtie. Koguo ciana ũkai. Rĩrĩa theru makaingĩra, rĩrĩa theru makaingĩra, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ho. Rĩrĩa theru makaingĩra, rĩrĩa theru makaingĩra, rĩrĩa theru makaingĩra, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ho. Rĩrĩa theru makaingĩra na makĩrwo nĩ mwatoria, na makĩrwo nĩ mwatoria, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ho. Na makĩrwo nĩ mwatoria. Asante sana watoto nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai muthenya wa ũmũthĩ. Twana tũrĩa tũnyitĩtwo nĩ aciari ona arĩa angĩ mokĩte na magũrũ mao, Ngai aromũrathima nĩ ũndũ wa gũka. Mnafungua shule kutoka kesho ama Tuesday. Tunawawish wakati mzuri mkiwa pale shuleni. Mungu awe pamoja nanyi, aweze kuwaongoza wakati ambapo mtaendelea kusoma. Usikize mwalimu wako vizuri, uwe mwanafunzi ambaye ana nidhamu, mwanafunzi ambaye anamaliza kazi yake akiwa pale shuleni. Na ndiposa wakati ambapo utamaliza masomo yako,
Mungu atakusaidia hata uwe mtu ambaye ataweza kunufaika kwa masomo hayo yote. Heka naka gitotongoria kumbura witikio na Gikuyu. Na Kikuyu. Nani anaweza tuongoza kwa Kikuyu? Haya, gutiri. Na aya, giokiona kana kau. Oka. Utugeithie no twire uria witagwo na we wa district iriku. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Amen. Hamarĩtwo nĩ makumatĩni makare mũcemi. Nĩnyenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia tondũ nowe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Amen. Nyumĩte harĩ district ya Macedonia na nĩ ngũmũtongoria harĩ kumbũra wĩtĩkio wa tũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩrwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ nĩariũkire, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ. Na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani na tũgagũtĩĩa na tũgagũkumia nĩ ũndũ wa kĩroko gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa ũtũhete, na makĩria Mwathani ũgatũhotithia tũkorwo twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na tũgoka twĩ hamwe na ciana citũ. Nĩ thengio Mwathani tondũ ciana nĩ kĩheo na nĩ ngerenwa iria Mwathani we ũgĩaga na rita rĩa kũhe aciari. Noguo nĩguo wĩkĩte na ũgatuga kanitha ũyũ witũ na njĩra nene na ũgatũrathima na ciana ici. Rĩu nĩ tũkwenda gũcineana moko-inĩ maku mahinda-inĩ maya na tũgakũria Mwathani ũtuĩke wa kũmaririkana na kũmacerera magĩthiĩ na mbere na gũkũra nĩ mangĩkũra me thĩinĩ waku na we wĩ thĩinĩ wao. Thiĩ na mbere Mwathani na kũmagitĩra na kũmamenyerera. Nĩ tũramenya mogwati nĩ maingĩ ona me mũhuro wa riũa, maũndũ marĩa maroka na makabangwo na magathugundĩrwo ciana, no nĩ tũkwenda kuga ciana ici Mwathani nĩ ciakwo. Ũthiĩ na mbere na kũmagitĩra na kũmamenyerera na kũmatũũria thĩinĩ wa nyũmba yakwo ona kũmatũũria wega-inĩ waku. Kĩrĩa gĩothe ciana ici cirĩendaga gĩkonainie na gĩa kũrĩo, gĩa kũnyuo, gĩa kwĩhumba, ona kũrĩa gwa gũikara mĩciĩ-inĩ, ona gĩthomo Mwathani, ona thayũ na gĩkeno, tũroheaga ciana ici nĩ twagũthaitha. Na makĩria Mwathani ũcihe nginya afya njega na nĩgetha matigatuĩke andũ a kũrwara. Na weka ũguo Mwathani ngũmona ũgooci nĩ ciakwo. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa aciari, thiĩ na mbere na kũmatuga na njĩra ya magegania na nĩgetha mathiĩ na mbere na gũsupport ciana ciao. Nĩ wega nĩ ũndũ wa arimũ arĩa mathiaga na mbere na gũthomithia ciana gũkũ kanitha-inĩ, ona arĩa angĩ makamathomithia mathukuru-inĩ, thiĩ na mbere na kũmarathima nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Rĩu ningĩ Mwathani nĩ tũkwenda kũririkana atĩ kuma mũthenya wa rũciũ na mũthenya wa Tuesday ona mũthenya wa Wednesday nĩ kũrĩ ciana cigũcoka mathukuru-inĩ magĩthiĩ nĩ ũndũ wa mid-term. Mwathani nĩ tũkwenda gũkũria ũkorwo wĩ hamwe nao magĩcoka thĩinĩ wa mathukuru macio, wĩikaranie nao na ũmagitĩre na ũmamenyerere, na kĩrĩa gĩothe Mwathani mabatairio nĩkĩo kana nĩ bithi ũtuĩke wa kũheana na nĩgetha mathiĩ na mathome wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũrakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ ciana citũ citikorĩre ndawa-inĩ cia kũrebia ona ningĩ maũndũ-inĩ mangĩ matagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gitĩra ciana citũ Mwathani na matuĩke a gũthoma, matuĩke a kũhĩtũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Gĩũke rĩu ũgĩe hamwe na ciana citũ ona ningĩ ũmarathime thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ tũkwenda kũria arĩa mena twana tũnini no mambe maikare thĩ, arĩa mena twana tũnini maikare thĩ. Guild ndiramenya kana kwĩna keki ya ciana ici ĩho, nĩ ndĩramĩona. Nĩnengererio keki ĩyo, nĩnengererio keki ĩyo. Arimũ kaio haha nĩgetha ciana. Do you know what we are celebrating? What are we celebrating? 100 years of Women's Guild, isn't it? We thank God for that. Yes, we want to celebrate our ladies, our Women's Guild,
because of the 100 years from the time that Women's Guild started. And the girls who are here, ne wega mumenye Women's Guild yajereirio ne iritu magikinya handu magikura magituika andu agima makihika riria mahikire nikyo yacenjirie igituika Women's Guild. Koguo ni ngwataniro ya iritu na atumia. Koguo na inyuĩ tũirĩtu tũrĩa twĩ haha ona inyuĩ nĩ wega mwakũra mũkerirĩria gũtuĩka members a Women's Guild. Rĩu tũkwenda kũmũnengera keki ĩno. Haya, watoto wawili kama watatu kujeni hata nyinyi mshike pamoja na walimu. Hiyo keki ni yenu, mtapewa na walimu. Asante sana. Toma holere irohe. Thank you. Asante sana. Haya, rogama hiyo shiana. Just go this way. Just turn this way. Nani anachukua picha? Ni nani anachukua picha basi? Muangalie upande huu, muangalie this side so that you can be taken a photo. Sawa. Umechukua? Okay, ati tuna hope umechukua hii. Imeonekana vizuri. Asante sana. Haya, ciana thie irathi cianyu ni mukureherwo keki kou ni arimu anyu. So go to your classes, your teachers will come. Nindenda kuheana ndagika ĩmwe kuri atumia Women's Guild moige kiugo kimwe gikonainie na miaka ĩno 100 na still uhoro konainie na next Sunday. Mwathani agoshwo ritwa ni Mary Mwihaki wa Maina. Jesu ni mwathani thiini wa ngoro yakwa. Ndarugama haha handu-ini ha Women's Guild njuge uhoro munini wigie uhoro wa umuthi. Ni murona uria tuikaire umuthi ti uria tuikaraga kawaida. Turi na twacothiria haha mbere turona nginya turi na keki, twacothiriria tukona turi na kioneki gitu haha. Umuthi ni muthenya wa mwanya hari Women's Guild ni tondu nirio tura celebrate miaka 100 kuma riria Women's Guild ngwatanĩro ĩno yambĩrĩrie thĩinĩ wa thĩ yothe na nginya ĩgakinya thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũ celebrate andũ arĩa makoretwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ na nĩ akũrũ. Nĩ kũrĩ angĩ marĩ kũu mbere no nĩ kũrĩ arĩa meho na nĩ akũrũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ. No ũmũthĩ matingĩhotire gũka nĩ ũndũ mĩrĩ yao ndĩrametĩkĩria makorwo marĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrĩ na Elder Naomi Kerito, nĩ tũrĩ na Elder Lydia wa Maĩ. Acio nĩ andũ arĩa matongoretie ũhoro wa kwambĩrĩria Women's Guild thĩinĩ wa kanitha ũyũ arĩa me muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ tũrenda kũmaona thĩinĩ wa mũthenya ũyũ. Na ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩrĩrĩ, tondũ matingĩhota gũka twarĩkia kanitha ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ kwao mĩciĩ nigetha mwaki uria magwatirie mone no tũrathiĩ na mbere na kũũtindĩka na no tũkũũnengereria nginya ciana citũ. Thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Women's Guild nĩ tũrĩ na mũirĩtu wĩtagwo Mary Nyangati. Ndiũ kana arĩ haha? Mary Nyangati. Mary Nyangati, come forward. Come forward. This is our only girl guild. No we mũirĩtu ũrĩa twĩ nake thĩinĩ wa Women's Guild na nĩ tũroria nginya airĩtu arĩa angĩ maikarĩte gũkũ ona metekire gũka kũingĩra kĩũngano-inĩ gĩkĩ kĩa Women's Guild nĩ tondũ ona kĩambĩrĩirio nĩ andũ tao, andũ acio marĩ anini take. Ũyũ nĩ wĩtagwo Mary Nyangati Mushemi, the only girl guild in this church. Nĩ tũramũ celebrate ũmũthĩ na nĩ tũgũ celebrate na njĩra ya mwanya thutha wa kanitha ya ũmũthĩ. Mary, just stand next to me nigetha gũkĩonekage gũkũ kũrĩ ona airĩtu twatumia arĩa makũrĩte marĩ gũkũ kũrĩ nginya na airĩtu. Then next Sunday nĩ tũra celebrate kiumia gitũ kĩa Women's Guild na nĩ tũrĩ na kĩoneki tũrenda gũkahingia hĩndĩ ĩyo. Koguo nĩ tũrenda kũgũra mbathi ĩno mũrona twĩkĩrĩte haha na tũramũria na gĩtĩo twĩnyihĩtie mũno mũthenya wa Sunday mũkarikarikĩria bahasha cianyu tondũ nĩ tũrenda one touch tũgũre mbathi ĩrĩkũ? Mbathi ĩno. Ũguo mũngĩenda nĩ tũramũhoya mũgoka mũrikĩrĩtie tũkamĩgũra Sunday.
tondu bathi ino iguteithia mundu wothe uri kanitha ino ona to member wa Women's Guild ni tondu mabataro ni matigarite aria mari members a kanitha uyu uguo itikira iguka nyuothe on board nigetha tugure bathi ino haha mbere yanyu he na keki ya go celebrate 100 years na ino no symbol na uria tugwika mutugatiri ugitwitikiria after the preaching nitugwika the official cutting of this cake nigetha ithuothe tunyitanire thiini wa gikeno kia muthenya wa umuthi mwathani amwike wega na murathime. Thank you. Asante sana. Toma appreciate wega. Asante ni undu wa gutariria wega muno wa Maina. Ngai akorathime muno na gwike wega. Ni tugutinia keki iyo wega biu tondu ni hindi yo tutigwika symbolically. Tutirenda twike symbolically tha ici. Turenda undu tugutinia keki iyo yothe na yarikia gutinio tukigena rita ria kuma haria ngo-ini itu o mundu ni akugena rita ria kuheo piece yake. Koguo ni tugwika undu ucio nigetha hakorwo hega ihinda riu ria kinya. Umuthi twina maundu maingi muno na undu umwe ndirenda bado tuwike kamwira tuingire graduation ini hena family imwe yukite nigetha icokie ngatho kuri Ngai o tukigiaga na rita ria ku dedicate family yo kuri mwathani na ni family ya Elder Onesimus Maina. Koguo Elder Onesimus, karibu sana together with your family na andu aria othe mokite na makarehe Elder makenda ku dedicate family yao kuri Ngai na kugia na rita ria gucokeria family kana gucokeria Ngai ngatho ni undu wa family no. Koguo ni ngwenda kuria family yothe andu aria mokite ni undu wa Elder Onesimus, karibuni siku ya leo ili tuweze kuambia Mungu ni asanti kwa sababu ya hii familia inyurugama ihaha Elder na mundu wako. Thank you ni undu wa guka ni thengio ni undu uyu ni tubangite na Elder Onesimus yo kahinda na ni wega kuri Ngai tondu Ngai ni akinyanirie undu uyu ni Ngai ukinyanagiria na especially ria family ikuona ni wega irute igongona ria gucokeria Ngai ngatho. Family ni kinyaga handu ikona ni wega irute igongona ria kwira Ngai ni wega magia na rita ria guikara uguo as a family makona kuria Ngai amarutite na otoria turagia na rita ria gutongorio ni kiugo kiria twina kio at this far the Lord has helped us. Ni mano mugie na rita ria kuga uguo ta family ino no mugie na rita ria kuga this far ni Ngai umuteithitie. Ni ndirenda muone uria Ngai anamurwirira, uria Ngai anamuhotanira, uria Ngai anarugamania na inyuĩ ta family. Ona inyuĩ no muge ta kiugo kiria twina kio ihinda-ini riri ni Ngai umuteithitie. Mwarikia kuona ni Ngai umuteithitie ri andu ta family ni mokaga hamwe na makagia na rita ria kuona na ithuĩ ni tukwenda guturira Ngai uyu na ithuĩ ni turenda kumutungatagira na ithuĩ ni turenda kwirutagira na ngoro citu na meciria maitu na hinya witu na indo iria Ngai aturathimite nacio nigetha tugocage Ngai uyu. Koguo ta family andu ni magiaga na rita ria kwiyuria ni ndirakimenya wega at least hanini family especially kuri Onesimus akiumite turamenya utungata nginya wa mam uria arari naguo haria kabere na inyu mukeyuria mutigitwo na ithuĩ utungata witu thiini wa nyumba ya Ngai ni uriku kigongona kiria kiambiriirio na covenant iria yari ho o haria kianjiriria-ini kwanyu mucii kana ni muguturia kigongona kiu. And that is my wish, it is my prayer mugiuka mbere ya Ngai muthenya wa umuthi muturie Ngai nyumba-ini yanyu, muturie utungata thiini wa nyumba yanyu, muturie kuhoyaga thiini wa nyumba yanyu na muturie kwenda Ngai mahinda maria mothe mugutura. Bwana Yesu asifiwe. Andu magiuka ni magiukaga na kiheo, hena kiheo kiria makiri nakio na nikio ngukienda kwamukira kiheo kiu na tukiamukagira kiheo kiu munjitikirie tu ni ndimwiraga kaingi especially ndi guku mawira ni makoragwo me maingi. Elder Onesimus ugo kiugo kimwe then we pray for your family. Mwathani agocwo. Amen. Ni honokete na Ngai gukuiganu no wega wa Mwathani
na nitukite haha ta family, it's a big family. No nitukite gucokeria Ngai ngatho ni haria tukinyitie. No nduri ungi ni guka kigongona-ini kia Jehova. Na nigetha magongona macio mangikorwo matagiriire. Macio mangikorwo mari gatagati-ini gaitu. Macio matari na bata makorwo makiunĩkanga. Na nigetha kigongona kia Ngai gikorwo nikio kirathamaka thiini wa family itu. Ucio niguo wendi witu na nikio tukite haha. Amen. Amen. Asante sana elder. Heno ndo wa bata muno wagĩa na rita rĩa kuga nĩ njĩra ĩmwe ya kũmomora magongona marĩa mangĩ mothe mangĩkorwo thĩinĩ wa family yanyu matagĩrĩire na kũhanda kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa mũciĩ wanyu. Very important. Ũhoro wa gũtharia magongona marĩa mangĩ mothe, anything that is generational, even generational curses, Ngai agĩe na rita rĩa kũmwehereria na Ngai atũre amũrathimaga na kigongona kĩa Ngai gĩtuĩke nĩkĩo kĩrathamaka thĩinĩ wa gĩikaro kĩanyu. This is a good picture. Ona ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kanitha kũgĩa na rita rĩa gũthoma ũndũ ta ũyũ na kũgĩa na rita rĩa gwĩthugunda na kũgĩa na rita rĩa kwĩka. Tũturie imaru nĩgetha tũhoe. Kanitha tũrũgamie itu tafadhali. We commit this family before the Lord. Rekei tũhoe. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo. Nĩtũroka mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru mahinda-inĩ maya ma mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũragũcokeria ngatho Mwathani na tũgagũtĩĩa na tũgagũkumia na makĩria Mwathani tũkoiga nĩ wagĩrĩire nĩ ũndũ wa family ĩno. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe nao. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ũrĩa matongoretie as a family. Nĩ ũtũrĩte wĩ itengerero rĩao na wĩ mũrata wao wa hakuhĩ. Nĩ ũtũrĩte ũmahete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba ona ningĩ gwa gũikara o mũndũ rita rĩake. Nĩ irathimo nyingĩ ũmarathimĩte nacio na nĩkĩo mokĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha magũcokerie ngatho. Nĩ maragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa nginya ũtungata mũnene ũrĩa Mwathani ũmahete thĩinĩ wa nyũmba yaku ona ningĩ kũrĩa mũndũ akoragwo arĩ. Nĩ maragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa family ciao nĩ ũndũ wa irathimo nyingĩ iria citangĩtarĩka ithe wa kĩgongona. No ũndũ ũrĩa tũrakũria mũthenya wa ũmũthĩ amũkĩra ngatho cia family ĩno. Na rĩu ningĩ kũgerera ngatho Mwathani nĩ ũtwambararagia na nĩkĩo tũroria wambararie family ĩno. Ũthiĩ na mbere na kũmĩrigicĩria na wega wako. Kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtoimaga thutha nĩ kĩeha nĩkĩngĩtũrania na family ĩno. Mwathani nĩ moka nĩ magũgwĩta nĩgetha ũmaririkane as a family. Tũrakũria tu ũmaigue no mahingĩrie merirĩria ma ngoro ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩu Mwathani kũgerera hinya na wathani ũrĩa ũtũnengereirie ithe wa kĩgongona nĩ tũrenda kũmomora na nĩ tũrenda kũharagania mĩako yothe ya shaitani na magongona mothe ma shaitani marĩa mangĩkorwo matũraga moimaga family ĩno thutha, marĩa mangĩtũra magiragia family ĩno gũtherema. Nĩ tũrera shaitani ndarĩ na handũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na nĩ tũraria kĩrathimo gĩaku rĩu. Nĩ tũraria kĩgongona gĩaku rĩu. O kĩgongona kĩrĩa kĩaragia gĩtuĩke gĩa kwaria thĩinĩ wa family ĩno. Mwathani kĩrathimo gĩaku gĩkorwo kĩ igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani unanga menyororo yothe ya shaitani ũtuĩke wa kũmĩtuanga in the mighty name of Jesus Christ. Maũndũ mothe ma kĩndĩra, maũndũ mothe ma kĩbamĩrĩ marĩa mothe matagĩrĩire mangĩgĩa na rita rĩa kuma family ĩno thutha rĩu kumania na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrenda kũmatigithũkania namo in the mighty name of Jesus Christ. We are calling upon you, our dear Father, atĩ ũtũranie na family ĩno. Ũtũrĩ ũmĩheaga ũhotani, ũtũrĩ ũmĩrathimaga, ũtũrĩ ũmĩambararagia, gũtikanagie na maũndũ macio generational mangĩũka na mama-affect thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani ririkana family ĩno no mĩke wega no mĩrathime from one glory to another nĩ gũkorwo nĩ ũmĩendete. Nĩ thengio Baba. Nĩ moka na kĩheo thĩinĩ wa nyũmba yaku kĩamũkĩre mũthenya wa ũmũthĩ ta igongona rĩa ngoro ciao. Na nĩgetha Mwathani ũmahingĩrie ona merirĩria macio mothe makĩrĩ namo. Twario kĩrathimo gĩaku Ngai na twakũria ũtũranie hamwe nao mahinda-inĩ maya ona marĩa mangĩ megũka. Mwathani marathime kuma kana karĩa kanini nginya ũrĩa mũkũrũ. Rathima mĩciĩ yao, rathima mawĩra mao, rathima maũndũ mao mothe.
niĩ ta mũthĩnjĩri Ngai wao Mwathani maririkane no meke wega thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. God bless you. Rugamai. Kanitha tũikare thĩ. Ngai arotũrania na inyuĩ as a family na tũrĩa mũhingagĩria merirĩria na matanya ma ngoro cianyu. God bless you. God bless you. Thĩ mũikare thĩ. Asante sana. Ndirenda tũingĩre thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo graduation. Nĩngwenda tũingĩre thĩinĩ wa graduation na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩngwenda kuga nĩgetha tũkĩingĩra hau tũkorwo tũkĩũĩ wega andũ arĩa tũkĩrĩ nao na ageni aitũ. Ngwenda kwanjĩrĩria na mũgeni na ti mũgeni tondũ nĩ ũmwe witũ etagwo Ruth Wambui Wachege. Ruth Wambui Wachege, ndũgĩũke ũgeithanie. Praise God kanisa. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Na nĩ ndĩ mwega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ honokete. Mwathani nĩ akĩte ngoro yakwa wega, ndĩrĩ ona kĩĩrĩgĩrĩro, ndigwĩte gũthangania, no ndĩrera Mwathani anyite guoko na ndongorie. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ikuru nĩ kwega nĩ tũmũkĩrĩtie mbura gũkũ kwanyu no kariũa ndĩrona. Tũrĩ arathime. Bwana asifiwe. Amen. Ũndũ ũrĩa ngwenda kũmũ-encourage rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, handũ hau ũrĩ kana thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa family yaku, thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku, we tiwe mwega mũno ũngĩruta wĩra ũcio. Bwana asifiwe. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita hau, we tiwe the best. Mwathani ena mũndũ ũngĩ mwega gũgũkĩra, ũngĩaga gwĩka ũrĩa Ngai arenda. Tũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Samuel chapter 13, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai kana mũthamaki Saul aregire kũruta wĩra wa Ngai ũrĩa abatiĩ, Ngai nĩ amũthengirie na akĩrehe mũndũ ũngĩ mwega. Koguo rĩ wĩmenyerere, akorwo nĩ guild-inĩ ũrute wĩra wa Mwathani ũrĩa wagĩrĩire, akorwo nĩ mũciĩ ũtuĩke mũtumia mwega na mũthuri, Ngai ndagagũthengie. Ngai amũrathime. Amen. Asante sana. Nĩtũkwenda gwĩta Bwana Wambũgũ nawe geithanie nĩgetha twanjĩrĩrie rĩu wĩra. Amba ũgeithanie. Kanitha Mwathani agocwo. Amen. Praise be to God. Amen. Nani nĩ honokete ndĩna thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Njĩtagwo Elijah Wambũgũ wa Ndegwa. Ndutaga wĩra na TE department ta regional coordinator wa program ĩyo thĩinĩ wa Mount Kenya region, na nĩngũgoca Ngai nĩ tondũ wa mweke wa mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana Bwana Wambũgũ, nĩwe regional coordinator. Andũ arĩa othe maneka TE aingĩ ao nĩ mamũĩ tondũ magereire moko-inĩ make. Tũkĩgĩra mbuku kũrĩa Nyĩrĩ na kĩ gĩothe nĩwe tũkoordinataga gũkũ. Rĩu ningĩ tũkĩrĩ na awa witũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ mũtungatĩri wa ũhoro mwega ũyũ wa Mwathani, na mũtungatĩri ũyũ he so dear to me special tondũ mahinda marĩa ndatungataga kũrĩa gũgwĩtwo Kĩng'ong'o parish kũrĩa Nyĩrĩ Presbytery, tondũ Nyĩrĩ Presbytery nĩyo yandũmire ngathome ngatuĩke mũtungatĩri Ndanyũ ndagĩtarĩ nĩmwe nĩatũtungatĩte kũrĩa niĩ na family yakwa, na taxation ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩmagĩire na rita rĩa kuona ũtungata wakwa na makĩgĩa na rita rĩa kuona no nduĩke mũthuri wa kanitha, na ndĩ mwanake mũnini mũno twĩna kana gaitũ ka mbere karĩa kanini mũno nĩndagĩire na rita rĩa kwamũrwo nduĩke mũthuri wa kanitha, nake hĩndĩ ĩyo nĩwe warĩ moderator wa taxation ĩyo ya Kĩng'ong'o. Nĩtũkĩtwaranĩte nake rũgendo rũu ruothe nginya harĩa ndĩkĩtie gũkinya. Nĩngwenda gũkwĩra karibu sana thĩinĩ wa PCA Karatina na Karatina parish ona ũgĩtungata mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ ngwenda rĩu twanjĩrĩrie officially, so take over. Bwana asifiwe. In doing the work that I and Coordinator Mount Kenya region are doing, we are doing it on behalf of our TE director in Nairobi, who was unable to come because of many other activities elsewhere. Rĩu agĩgĩtũria tũke nĩgetha tũmũteithie wĩra ũcio. Moderator sir, I now kindly request your permission that we may be able to change this worship congregation to a graduation congregation. Permission granted. Thank you.
Moderator, sir, I now humbly request you to be our guest of honor, and therefore you be the chancellor of this occasion. And with your permission, sir, we will stop addressing you as moderator, sir, and start addressing you as chancellor. Permission granted. Mr. Chancellor, sir, I will now invite the T coordinator to be able to do these things, who will lead us and tell us what is necessary. But before that, Lord, Mr. Chancellor, I would request that those who have academic caps, that they may be able to wear them, to put them on now. Yes, permission granted. Asante sana. Thank you. With that, I will now request the coordinator, Mount Kenya, to take us through. Thank you, Chancellor Sir, na Reverend Shaus Danyu, ni tondu wa mweke uyu mwatuhe. Nitukire ni tondu wa graduation ya TEE, na TEE tugaga yugaga Theological Education by Extension, na theology ni combination ya ciugo igiri. Theo ni kuga Ngai na Ngiriki, ology ni kuga study of guthoma uhoro wa, koguo riria tuga theology ni guthoma uhoro wa Ngai. Ya gatagati ni education, na githomo kipuriaga role ithatu thiini wa muturire wa mundu. Ya mbere githomo gitumaga tumenye, wa keri githomo gitumaga tu improve performance ya murutire itu wa wira, na finally githomo gitumaga tu perfect uria twikaga. Koguo riria turauga theological education, turaringiriria andu mathome uhoro wa Ngai, mamumenye, ma improve performance yo tungata wao wira-ini wa Ngai, na aria ma improve ite ma perfect utungata wao thiini wa ministry. Ya mwisho ni kuga extension, uguo ni kuga handu ha mundu athie cukuru agathome, githomo kireho hari uri by extension, uthomere hau, wikire igeranio hau, ugraduate hau, tucoke tutige ugitungata hau, na nikio tukire muthenya wa umuthi. Thiini wa department itu twina courses iria tuheanaga, na nigwenda gucigweta briefly. Ya mbere itagwo basic diploma in theological education by extension, na niyo ageni aitu ma ku graduate nayo muthenya wa umuthi, na course iyo tuteithagia uhoro wa kumenya Ngai na kumutungata. Na nigetha umithome urabatara gukorwo na miaka 18 kwambata na iguru, na niwe kwandika na guthoma na githungu. Iri unit 10 iria cithomagwo, na o unit thogora wayo ni ciringi 500. Uguo ni kuga gwika course iyo ukuhuthira 5,000, na warikia kumithoma ni ukariha 1,000 ya graduation iria irugamagirira gown na certificate iria magukorwo makiheo muthenya wa umuthi. Course iyo ingi twinayo itagwo HNC, itagwo Holistic Nurturing of Children. Course iyo ithondeketwo iria ya gututeithia thiini wa uhoro oreri wa ciana citu na gucitungata. Nigetha mundu eke course iyo arabatara gukorwo na miaka 14 na guthi na iguru, na niyo iguthoma na kwandika na githungu. Course iyo iri unit 8 iria cithomagwo, na o unit ni ciringi 500. Noguo ni kuga gwika course iyo kuhuthira 4,000, na warikia kumithoma ni ukariha 1,000 ya graduation. Course iyo ingi twinayo itagwo Guidance and Psychological Counseling course. Course ino ni academic, neheanagwo ni Presbyterian University of East Africa. Iheanagwo na level 2 currently, certificate level na diploma level. Nigetha mundu eke certificate arabatara gukorwo na D plain and above kana certificate equivalent. Thogora wayo ni 36,000, 36,000. Neriha ithomagwo na mwaka umwe, na ithomagwo through open and distance learning. Uguo ni kuga andu meyandikithia mamithome, mathomagira kuria mari,
na university igatuma mwalimu akamothomithiria hau mari magekira igeranio ro hau magathi university o graduate. Na intake yayo ikoragwo iri January, May na September. Nitwekaga diploma course in the same guidance and psychological counseling, na nigetha mundu eke diploma rabatara gukorwo na C- na kwambata na iguru kana certificate equivalent. Thogora wayo ni 75,000, 75,000. Kosi yo nayo ithomagwo o uguo ta certificate, netikaga miaka iri kumithoma, na andu mathomagirwo kuria mari, magatumirwo mwalimu oro hau, magekira maundu mao mothe hau, na magacoka magathie kuria university ku graduate. Ungikorwo uri interested na course icio ndagweta, unginyona kana wone mutongoria twinake haha wa rugama na iguru, tondu ni kuja na hapa ili ni kuonyeshane kwa hawa watu. Ungiona muthuri uyu ni muthuri wa bata muno na ni mutongoria wa bata muno, wina interest ya guthoma courses icio ciothe ndagweta horo wacio, ni ukwiyandikithia na ni agutu connect nawe na ni tukuhota gutwarana. Ngwendaga tumuone ni tondu wa mundu angikorwo ni akwenda kumenya makiria ya horo ucio. Besides him, twina our chancellor who is also our parish minister. Onake ungimuona ni aguguteithia na ni tugutweka connected nawe na nigetha twambiririe course icio. Finally, twina course yetagwo the crossing. Course iyo ethondekeirwo ciana citu iria cire preteen, matitwekete teenagers, no ni hindi mari o hakuhi gutweka teenagers. Course iyo imaharagiria magie na life skills nigetha makiingira thiini wa teenage age makahota overcome challenges iria citwekaga associated na gitina kiu kia mukurire wa muyuthi. Na course iyo iri mafuku matano maria mathomagwo, na mafuku mau thogora wa ifuku rimwe ni ciringi 400, na nikuga nigetha mwaneke course iyo arabatara guthoma na ciringi 2,000. na arikia gwika course iyo ni akariha 1,000 ya graduation. Before graduation cia teens twacikagira university, no currently turacikira parish level kana congregation level, na koguo undu ucio ni uthiete ukihuthaga. Koguo wi hau na wina mwana uri 6, 7 and 8, no mwandikithie no murihire athome course iyo, tondu ni kumuhaririria agitweka teenager agakorwo ari mwana uthagathagitwo nigetha agatoria challenges iria cikoragwo itena riu. Koguo ona twakinya recruitment, maundu mau mothe ndagweta, haria waigua ati no wende gutonya thiine waho uriuka na nigetha wiyandikithie. Twakinya hau gwenda kuria our director today, Reverend Danyo na chancellor metikire guka na nigetha tuthie thiine wa awarding ya certificates na nigetha tucoke tuthie hau hangi. Chancellor Sir, in the last academic year, the following graduates, of whom I have the pleasure to ask our regional coordinator to call and so that they may come forward, we want to say that those whose names will be called, we have the pleasure to present to you certified the TE examination board, and that they are now ready to receive an award of TE diploma. Michael Kirira Dhifa is not here, but I would like the group leader to come and take this certificate for him. Umweke. Thank you. The other one is Marjorie Washera Jare. Kuna mtu anapiga picha maybe all hakuna. Ukipewa certificate yako unasimama hapa tu.
kuna mtu amejitolea kupiga picha, si urudie to capture that one, at least you will be remembering. Now when I take it with one of your hand, as yeah, that way. Great. Usimame pale akifutiwa na Bernard Kenyua Murioki. Then Jane Nyoka Fikega afuate. Jane Nyokafi. Then afuatili group leader unasimama pale Kenyua. Loswa Jiko Kafu. Then akifuatiliwa na Pauline wa Jiko Dongo. Then Bernard. No. Now, thank you for the far that we have come. By the powers conferred to me by the General Assembly through the TE Department and the Presbytery of Kirimara West, I hereby declare that you are no longer graduates, but graduates, and I further give you power to read and do what pertains to this TE Diploma. And I have done this in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And the church say, Amen. We want to pray. Let us just pray. Thank you, Heavenly Father, for giving talents, abilities, and self-discipline to those who have graduated today. May you grant them direction as they use the knowledge acquired to make a positive change and impact to the society. Give them clearness of mind to move forward into the plans and the purpose that you have for them. Help them to stay true to their dreams, to use their gifts wisely, and to walk into the future with faith, hope, and great love. Grant that the achievements will grow and lead them to have a positive impact in the society. And I ask this in the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. And the church say, Amen. Amen. Thank you. Simpande hapa muangalie na huku bele. So that I ask somebody I saw with pisha ashukue hii kwa sababu ni ya muhimu sana, because we may not have another one. Thank you for that opportunity. I just want to ask you usimame pale na mtu arudishe certificate yake kwa bahasha so that we go to the next level. Just start by side pale. I want us to award as still they are here. Mnaweza simama sokeni pale. I will request you, Mr. Chancellor, sir, to award this certificate to Bernard Kenyua Murioki for exemplary leadership in this exercise. Thank you very much. Equally, I will request you to award this book to Pauline Wajuko Dongo for being the best student in this group.
once again, we will request you to give this book to Bernard Kenywa for being faithful and offering dedicated services in this program. Because of our program, we really wanted to thank you, Mr. Chancellor Sir, still being the moderator of this parish and the presbytery. From the office of TE, I gladly wanted to offer you this book for you, exemplary service. Tukwakia candles na nigetha tucipass kuri andu aria mangikorwo makienda nigetha twike passing on ya utheri ucio wa kiugo kia Ngai. We have another class. Kirathi gia TE githie na mbere nigetha mwaki unduka na hore thiine wa parish ito ya Karatina. Koguo nigwenda kuria the graduates aria ma graduate muthenya wa umuthi mathie na kando. No thio kuete kando, you take that candle to someone and you light that candle to that individual. And before they go, probably Chancellor, willingly ni tondu wa go save time, we haririirie guthoma ri no uke woe kando utanareherwo. We ungigwa ngoro yaku biu no wende guthoma TE uthome kiugo kia Ngai we na kwiyendera gwaku na ngoro yaku gia na rita ria guka. We ungigwa no wende guthoma na ngoro yaku gia na rita ria gukira no gia na rita ria guka. Undu ngienda guthoma TE, it's a very wonderful course to know more about God. Tumpigie makofi huyo. Thank you. Mundu ungi we ungiririria na ngoro yaku ungiririria na ngoro yaku. Another person who is willing. Another person who is willing. Aya, niwega, thank you. Thank you, thank you. Asio muhurira makofi unake. Thank you. Niwega kuthoma kiugo kia Ngai. Ona wewe sister uka haha. Just come here. Another person, you study the word of God. Na ndukamakio ni matha andu macamania nio marikanagira the convenient time. Koguo ndukamakio ni uhoro wa tha. Thank you very much. Another one has come. Tumpigie makofi. Hey, thank you, thank you. Another team. Another team. Na niwe wega muno we nduthomete na no wende guthoma kiugo kia Ngai. Yes, another one has come. Tumpigie makofi. Thank you, thank you. Asante sana. Gutiri kindu kiega ta kwiyendera na ngoro yaku. Nitugie na another person. Another person still. Yeah, thank you, our sister. Yeah, thank you. Thank you. Asante sana. Tumpigie makofi hata yeye kwa sababu ya kujiunga. Another person willing with your hearts. Ndio kwenda kuthoma.
Thank you very much. Another one. No turenda bado andu angi, no tukwenda andu angi. No tukwenda andu angi. We uraigua na ngoro yaku no wende guthoma kiugo kia Ngai. Nigetha mwaki ndukahore guku thiini wa karatina wa kiugo kia Ngai. Just come and join this team. Andu mathomaga andu mokaga magathondeka. Thank you our sister. Muhurire ruhiu na kiucio roka. Wow, thank you, thank you. Thank you, thank you. Iki ni kirathi kiega muno tondu andu kwirutira na ngoro ciao. Thank you. Another one, mundu ungi ukwenda kirathi ekwenda kwanjiriria guthoma o toguo aya marathomire na mararikia. Another person, another person. Na ndukamake giki gitigwagwo. Ndukamake muno ati riu giki ati ni undu wa exam. Ndukamakio ni exam. Uka thome ndugetigire muno ati wicirie giki ni ta kiria kiritu kiria twagithomaga kuria waigua. Any other person? Any other person? Una kuria rugongo angigia mundu urenda guthoma, you can still come. Thank you our sister, come. Kuja. Asante sana. Any other person? Ni kuri na mundu ungi bado kwenda guthoma. Mundu ungi ukienda guthoma. Any other person willing to study the word of God, to get a diploma? Thank you our brother. Tumuhurire ruhi. Thank you. Thank you. Endelea vivyo hivyo. Another person? Any other person? Nitororio chairman ni aroria kana namba ya rume na athuri no igie na rita ria gukiongerereka ona namba ya rume. We have 3 men. We ureigua vivyo no wenda guthoma na ngoro yaku. We are giving you a chance to join this class. To join this class of the tea. To join this class na ndakwira ndukamakio ni time. Andu ni kurikanira marikanagira aya maikarathi mekurikanira the convenient time iria mariokaga kirathi na riria marithomaga. Na muthenya marikanire nginya muthenya sawa. Weshiria, this is a good number to start with, and we thank God for this number so we can finish. Rorai na goko. Dear friends, today we recognize and congratulate you people standing before us and before God for accepting to empower themselves for the service of God through the TE studies. In the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit, I now launch the program, and I commission you to these studies, and we pledge to you in our prayers and encouragement and support. May God guide and strengthen you, that in this and all things you may be in God's will in service of Jesus Christ. Amen. So let us pray. Mighty God, we pray that you may look with favor upon these persons who today affirm their commitment, willingness to grow their faith as they seek your will more and more through these studies of TE. We humbly pray that you give each one of them courage, patience, wisdom, and resilience and vision. Bless their memory and understanding. Bind them in unity and fellowship as they
study in their groups and strengthen us all in our Christian vocation of witness to the world and of service to others. As we ask this in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Amen. We put off the candles. Riu mundu acoke athie aige yake wega ni utoka graduate nayo hindi wengi tugoka. Ni tondu wa andu aria mangikorwo hihi ni tondu wa challenge imwe kana eri ingi ya guthoma, we started online TE classes. Koguo okorwo wi hau na no wende gwika TE, ni kuri na option ya online, mundu athomaga ari otoro gwake atarauma nyumba, na no wiyandikithie no thome ne thomagwo the way online iconductagwo the way physical class iconductagwo tigati muracemania online country wide. Koguo ngikorwo wi na interest na wi limited ni tondu wa time ndukage guthoma, there is the online option. Unginyona unjaririe na unyandirie through kana muchungaji, we will bring you on board no thome online ni tondu wa time. Thank you. Now, Mr. Chancellor Sir, I now hereby request you to dissolve this congregation and allow the worship to continue as it was. Permission granted. With your permission, those with the cups may now take them out and put them off. Asante. Thank you. Mwathani agocwo nĩ tũthiĩte oro wega kahinda-inĩ gaka tũkũingĩra thĩinĩ wa mathoma maitũ merĩ. Ithoma rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa 1 Samuel 7 kurutia 1 nginya 12 na mũthomi nĩ eũĩ. Rĩu rĩa kerĩ narĩo nĩ Efeso 3:20-21. Mwathani arogocwo. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Nancy Wanjirũ, ngenda Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũmenyerera. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Samuel wa mbere 7 kurutia 1 kinya hau 12. Na rekei tũthome. Nao andũ a Kiriathu Jeriamu magĩthiĩ magĩkĩgĩra ithandũkũ rĩu rĩa Jehova, makĩrĩtwara mũciĩ wa Abinadamu gĩthũngũri-inĩ. Nao makĩamũra Eleazaru mũrũwe, makĩmũtheria atuĩke mũikaria wa ithandũkũ rĩu rĩa Jehova. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ihinda rĩrĩa ithandũkũ rĩu rĩaikarire Kiriathu Jeriamu, kuma mũthenya ũcio rĩaigirwo kuo rĩarĩ iraya. Rĩarĩ mĩaka 20. Nao andũ othe a nyũmba ya Isiraeli makĩĩrirĩria gũcokerera Jehova. Nake Samueli akĩaria na andũ acio othe a nyũmba ya Isiraeli, akĩmera atĩrĩ, mũngĩkorwo nĩ mũkwenda gũcokerera Jehova na ngoro yanyu yothe, eheriai ngai cianyu cia kũngĩ, ona Macilatothu, mũharĩrie ngoro cianyu cierekere Jehova, mũmũtungatĩre we wiki, nĩ ekũmũhonokia amũrute moko-inĩ ma Afilisti. Nacio ciana cia Isiraeli ikĩeheria mabarĩ na Macitorothu igĩtungatĩra Jehova wiki,
ningĩ Samueli akiuga atĩrĩ, cokanĩrĩriai Aisiraeli othe mathiĩ Misipa, na nĩ ngũmũhoera kwĩ Jehova. Nao makĩũngana kũu Misipa, magĩtaha maĩ, makĩmaita mbere ya Jehova, makĩhinga kũrĩa irio mũthenya ũcio. Ningĩ cokere hau ithathatũ. Nao makĩũngana kũu Misipa, magĩtaha maĩ, magĩita mbere ya Jehova, makĩhinga kũrĩa irio mũthenya ũcio. Ningĩ makiugĩra kũu atĩrĩ, nĩtwĩhĩtie Jehova. Na rĩrĩ, Samueli aciragĩra ciana cia Isiraeli arĩ o kũu Misipa. Nao Afilisti maigua atĩ ciana cia Isiraeli nĩciũnganĩte kũu Misipa, anene a Afilisti makĩambata nĩguo makahũrana na Isiraeli. Nacio ciana cia Isiraeli ciaigua ũguo igĩtigĩra Afilisti. Ciana icio cia Isiraeli igĩkĩra Samueli atĩrĩ, menya ũtige gũkaĩra Jehova Ngai witũ nĩ ũndũ witũ, nĩgetha atũhonokie, atũrute moko-inĩ ma Afilisti. Nake Samueli agĩkĩnyita kagondu ka nyondo-inĩ, agĩkaruta gatuĩke ihaki rĩa gũcinĩrwo Jehova karĩ kagima oro ũguo. Ningĩ Samueli agĩkaĩra Jehova nĩ ũndũ wa Isiraeli, nake Jehova akĩmũcokeria ũhoro. Na rĩrĩ, Samueli arutaga ihaki rĩu rĩa njino, na rĩrĩa Samueli arutaga ihaki rĩu rĩa njino rĩ, Afilisti magĩthengerera hakuhĩ nĩguo mahũrane na Isiraeli. No Jehova akĩrurumĩria Afilisti marurumĩ manene mũno mũthenya ũcio, akĩmanyarithia mũno, nao makĩhũrwo magĩtorio mũno nĩ Aisiraeli. Nao andũ a Isiraeli makiuma Misipa makĩrũmĩrĩra Afilisti na ihenya, makĩmahũra, makĩmakinyia mũhuro wa Bethikari. Hĩndĩ ĩyo Samueli akĩoya ihiga, akĩrĩhanda gatagatĩ-inĩ ka Misipa na Sheni, akĩrĩtua Ebeni Ezeri, akiuga atĩrĩ, o gwata rĩu Jehova no atũteithĩtie. Mwathani twarogoca. Bwana sifiwe. Hemari twajitagwo Sera Jerry wa Mushemi. Jesu nĩ mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa, na ndĩraigua kũmũtũũrĩra nĩ kũmenya menyete Jesu nĩwe njĩra na nĩwe muoyo. Tũgũthoma thĩinĩ wa Efeso 3 kurutia mũhari wa 20 kinya 21. Na rĩrĩ, we ũrĩa ũhotaga gwĩka maũndũ na agakĩrĩrĩria mũno mũno marĩa mothe tũhoyaga ona marĩa twĩciragia, nĩ ũndũ wa ũhoti wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ rĩ, o we ũcio arogocagwo thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa Kristo Jesu o nginya njiaro-inĩ ciothe tene na tene. Amen. Tũkũrũgama na igũrũ tũharĩrie ngoro citũ nĩgetha tũweroka mũhunjia. Rwĩmbo rũrĩa rwerũ nĩ 307 na rũrĩa rũkũrũ nĩ 238, na tũkũina o gĩcigo kĩmwe tu nĩ tondũ wa mathaa. Hold on, God
Ndorie mwathani Jesu ndemuge ndiweroine ndemoho ndokweteria ngitana gwoko gwaku we mugate wa iguru onia ngoro yakwa onia ngoro yakwa Etohoe turugamite oguo mwathani tugiciria uhoro wa ciugo iria ciumite ibuku-ini riaku iria wetikirire ciandikwo nigetha itukinyire waragie na ithuĩ na ũgaturirikania na gũtũmenyithia marĩa tũriganĩirwo reke ũciarahure na ũndũ wa roho waku mũtheru nigetha gũtuĩke nĩ tũrakũigua na tũgakũnyita rĩu mwĩcirĩrie na mwarĩrie wakwa naguo rwetĩkĩrĩka nĩwe na andũ aku nigetha ũtũrathime na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ amen. No kũmũririkania atĩ njĩtagwo mũtungatĩri Ndanyu wa Kanyarĩ na andũ wa presbytery ya Nyĩrĩ na ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa kũũrio nĩ director wa TE ona mũtungatĩri na coordinator tũke gũkũ nĩgetha tũnyitanĩre wĩra ũcio uma mbere itũ ũcio twaruta rĩu ningĩ tũtanakĩinũka tũigue kiugo kĩa Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ macio merĩ no kũgeria gũtematema maũndũ manini nĩgetha o ndagĩka nini tũrĩkie tũthiĩ hau hangĩ nĩ ũndũ wa TE a few things liturgy ĩrĩa tũkũtũmagĩra na makĩria mahoya marĩa mahoirio nĩ chancellor nĩ kwagwetwo nĩ mwahoerwo mũhũthĩre ũũgĩ ũcio na njĩra ya kũgocithia Ngai na iheo gifts iria mũrĩ nacio gĩtũmi nĩ tondũ twombirwo nĩ Ngai na mũhianĩre wake na agĩtĩkĩra ithuothe tũkaragwo gũkũ thĩ tũrĩ andũ ake na nĩgetha tũtuĩke amenyereri na aramati a maũndũ marĩa mangĩ mothe Ngai aheanĩte stewards kana aramati na nĩ maũndũ ta matano manene wa mbere nĩ wega kũmenya muoyo ũcio wĩ naguo na ndĩ naguo woimanire na kũrĩ Ngai na ti waku nĩ wa Ngai nĩ kũnengerwo nengeretwo korwo ũrĩ naguo na nĩ ũkoiga nĩ atĩa wekire naguo steward of your own life na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũramatĩra na ũngĩkũrorera mũtũrĩre waku nowe tondũ nĩwe responsible na ũngĩthũkia ndũngĩgũra kũngĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩa kũramatwo nĩ mahinda marĩa Ngai atũheaga time na gũtirĩ handũ ũngĩhũthĩra maku ũru kana ũmanine uge nĩ ũgũthiĩ kũgũra tondũ nĩ Ngai ũheanaga with that knowledge and talent menyerera mũtũrĩre waku na mahinda marĩa Ngai akũhete na tondũ maũndũ ma mũthenya nĩ maingĩ ona ta marĩa tuma namo mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ nĩ maingĩ no mathaa ma kanitha matigũcenjia nĩgetha mathire in time na mathire wega na to magũkwo na magwaku mahinda macio hetwo nĩgetha maũndũ marĩa maingĩ ũkwenda gwĩka mathire ndũrĩ ũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka tiga kwĩbanga ĩtagwo discipline na nĩkĩo kũigua tũkĩhoya nĩ ũndũ wa discipline nĩ kwĩbanga mũndũ ũtarĩ discipline nĩ mũndũ ũtoĩ kwĩbanga ona ndoĩ kwarĩria andũ ũrĩa kwagĩrĩire ona angĩandĩkwo wĩra ona arĩ na hinya noĩ rĩmwe no abutwo nĩ kwaga discipline tondũ agũthiĩ wĩra-inĩ ũcio acereirwo kana rĩngĩ arĩria atongoria ake ũru kwaga discipline ũkagwa nĩgetha mahinda maramatwo na muoyo waku ũramatwo nĩ tũkwenda discipline kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nakĩo tũhetwo nĩ tũrĩ na indo iria irĩ gwaku tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ properties resources ona talents iria ũrĩ nacio including ũũgĩ tondũ ũũgĩ ũcio ũhetwo nĩ Ngai kũrĩ mendaga ũũgĩ na matiũgĩe we ũrĩ naguo nĩ ũramatĩrwo Ngai
Kindu kiria kingi tuhetwo ni andu aria angi. Towe Ngai ni akuhete andu aria angi under your care. We have to care for the others. Moyo waku, mahinda maria uri namo, kana jarie githungu, your life, the time, resources and talents, and others. Na nikio mwathani oigire for others, ni wega umekage uria nawe ungienda gwikwo, as the golden rule. Do unto others what you would like others to do unto you. Na nikio na mwetwa michuma ya TE, because we want them to be like what we would like to be done. Na wadu taacege na thuria ya kanitha haha ni mahetwo mystery ngi ya wira wa Ngai, kumenyithia andu uhoro wa hitho ya Ngai. Teria riu hetwo muthenya wa umuthi nigetha njuke ndimuririkanie. Macio ndoiga matano tuli aramati stewards ndagweta ni undu wa andu ati na nigetha uhote gwika maundu macio ukirwo maundu mangi tungiaria. No riu twirane atiriri, ciuria iria miturire-ini witu turi andu ndikie naho twiciragia ni ciuria ithatu. No nginya urie riu ri, in this life that God has given me, and with this time that God has given me, with the life and the time, what shall I do? Na tondu ndungihota kumenya tigo heirwo ni Ngai, nikio Ngai ari mbere number 1 nigetha kumenyithia wa gwika. Oni Ngai wonagia mundu njira na ni atiagiriire ni gwika, nigetha agikuonia ugakimenya when shall I do it, manage your time. How shall I do it? Ucarie knowledge na skills iria iri kuo wike ugochithie Ngai. Tondu kindu giothe tuhetwo turamate, wa mbere ni tukenie Ngai, wa keri ni ona ithue tukene na atike na baita. Na baita yo to yaku ni rakava even the others. Ugi ucio to waku ni wa others. No kirikaniro ni others tugathie iguru, tugathomerwo mathayo ere thomagwo. Ndari muhutu na mutiaheire kindu. It is not you as others. Ndari jaga. So there is room for others, and so far so good. Na others matiga ko influence poorly kana na njira njuru toria aya mari a Canaan ma influence ile ciana cia Israeli ikihitiria Ngai wao. Ni muko ririkana ciana cia Israeli Ngai ndendire mature mariaga thina kuria Misiri ukombo-ini. To Ngai ndendaga andu ake mature mariaga thina ukombo-ini na thina-ini. Andu no maria thina, no ni uru thina ukiria mundu. Tondu inyu mungienda atia, ungienda kuria thina kana kurio ni thina? Iki kiega, ungienda kuria thina kana urio ni thina? Ni we thina ungikuria ndungigutiga, to niguo arakuria, no we ungiuria wanoga githii ndugutigana naguo. Na niho nginya riu mahitagia, tondu handu ha mundu guthii kuria njohi athiaga akareke iki atia imurie agathira. Ona no horo raha iri njuru, tondu handu ha uria raha witikagira raha iki atia. Stewardship ni kwivanga nigetha maundu macio matikoneke. Even others, Ngai akura ciana cia Misiri, cia Israeli Misiri, na agicoka akimatwara wega nginya makinye bururi wa Kanani, na makigia migunda iria magairwo ni a Joshua na Caleb. Magea tondu ni kuria andu amwe anini matigirwo kuu Kanani, ndurire ciari kuo na aria marigainie nao, Afilisti aria mari nja ya Kanani kuu marigicĩirie. Andu a Israeli monire ngai iria irahoywo ni andu aya tari cio njega, makiambiriria kuhoya ngai icio makorire kuu. Imwe iretwo Baali na ingĩ iretwo Ashitoreth kana Maashitoreth. Riu kuoya ngai icio ng'eni cia kuu ri, makiriganirwo ni ngai wao uria wamakorire ukombo-ini, makiriganirwo ni ngai wao uria wamatemeire njira kundu gutari njira iria-ini itune, makiriganirwo ni ngai wao wamaheaga irio wamatwaragira kundu weru-ini, ati kwagia riua akarehe itu matikahie magathiira kiruru-ini. Utuko handu ha mahorwo ni nduma makareherwo kimuri gikamatongoria
makinye Kanani na ihenya mahota makarehe mana manyota makarutĩrwo maĩ ihiga-inĩ rĩa nyaigi na nguo ciao itiratuĩka na no marathie makariganĩrwo nĩ Ngai ũcio wamateithirie atĩ ndũrĩrĩ iria macemanagia nacio mateithagio nĩ Ngai kũihũra. Kĩrĩkanĩro rĩmwe kiugaga Ngai amatũmagĩra magi marĩ mbora makeheria andũ acio makĩgwatĩra bũrũri no makĩriganĩrwo nĩ Ngai. Na tondũ mahinda-inĩ macio Ngai arahũraga mũndũ wa kwaria na andũ ake nĩgetha maririkane Ngai. Marĩa nabii a Ngai, they were prophets, na nabii nĩ mũndũ waragia kiugo kĩa Ngai. So God says, God's spokesman, na magatongoragia andũ acio metagwo atirĩrĩri bũrũri. Twagĩthomera ũhoro wa mũtirĩrĩri bũrũri ũmwe ũrĩa warĩ wa mũthia wetagwo Samueli, tondũ thutha wa Samueli no thamaki mokire Saũlũ. Samueli arĩ mũtongoria wa andũ acio arĩ mũtirĩrĩri bũrũri, a judge, na nĩ arĩ o mũndũ waragĩrio nĩ Ngai, koguo nĩ aragĩrĩria Ngai arĩ a prophet na wĩ, na nĩ ahoyagĩra andũ, koguo arĩ o ta mũthĩnjĩri Ngai, mũndũ ũrĩ na itĩ ithatũ. Akĩmenya rĩmwe ithandũkũ rĩrĩa rĩekĩrĩtwo maathani, tondũ maathani ma Musa nĩ mekĩrirwo ithandũkũ-inĩ rĩa mwanya rĩetagwo ithandũkũ rĩa Mwathani, the ark of the Lord. Na marĩ na ithandũkũ rĩu mamenyaga Ngai arĩ hakuhĩ nao, the presence of God and glory of God. Na rĩmwe nĩgetha mahotane nĩ makuaga ithandũkũ rĩu atĩ nĩgetha mamenye ũhotani wa Ngai ũrĩ hamwe nao. Magĩkĩrũa na Afilisti rĩ, ithandũkũ rĩu nĩ rĩa mahũrirwo nĩ Afilisti na ithandũkũ rĩgĩtahwo. Na nĩ rĩaikarire kwa Afilisti matukũ hakuhĩ mĩeri ta 7 na gũkĩra. Afilisti marĩ na ithandũkũ rĩa Ngai nao makĩreherwo mĩrimũ mĩũru nĩ Ngai makĩmenya tũrathĩna nĩ gũkorwo na ithandũkũ rĩa Ngai wa Isiraeli, makĩrĩcokia. Hau nĩho twarutirwo gũthoma atĩ rĩacokio rĩ, Aisiraeli marĩoire makĩrĩtwara handũ na rĩkĩigwo mũciĩ kwa mũndũ wetagwo Abinadabu. No nĩ rĩaikarire kũu ta mĩaka 20. Na rĩrĩ hau kwa mũndũ handũ harĩkorwo rĩgĩteithia andũ, Ngai akĩoneka tatarathima andũ a Isiraeli. Magĩciria nĩkĩ kĩratũma twage kũrathimwo? Kaĩ kũrĩ na magongona mangĩ marĩ gũkũ tũkwenda gũkũrwo ta ũrĩa nyũmba ĩrĩ haha yahoerwo mathĩna mathire? Magĩkiuga hihi rĩ, no tũcokereire Ngai handũ ha gũkorwo na ngai ici ingĩ. Nĩo makĩrirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Samueli atĩrĩ, akorwo nĩ mũkwenda mũrathimwo nĩ Ngai rĩ, to nĩguo Ngai ekaga rĩ, ona mũgitĩre thũ ici cianyu iramũnyamaria ta Afilisti rĩ, mũcokererei. Na nĩ mama mũcokerere truly na hinya biũ. Na mũteanie ngai icio mũhoyaga, throw away, tupa, na mũke kwa Ngai. Na mweka ũguo rĩ, Ngai nĩ akũmũiguĩra tha. Rĩu Aisiraeli nĩ mathikĩrĩirie Samueli, magĩkiuga nĩ makwenda gũcoka kũrĩ Ngai na mamũherere. Nake Samueli akĩmera atĩrĩ, nĩ tũcemanio harĩa Mizipa. Na hau Mizipa nĩho mahũrĩirwo nĩ Afilisti tene na ithandũkũ rĩgatahwo. 20 years earlier mahũrĩirwo hau na ithandũkũ rĩgatahwo. Hau nĩho metwo rĩngĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Samueli. No rĩu moka nĩgetha macokerie mahoe Ngai na mahere. Na Israeli aya nĩ marera Samueli, we tũhoere na ndũgatige gwĩta Ngai waku, nĩgetha narĩa tũkũmĩre andũ aya matũtindĩkaga. Nake akĩmahoera agĩcoka akiuga ona nĩ akũruta igongona, agĩtia kagondu twerwo karĩ ka mwaka karĩ nyondo-inĩ. Na o rĩrĩ maraherera Ngai makĩrutaga igongona, arĩa nao Afilisti makĩmenya hihi andũ a Isiraeli macemanĩtie hamwe matũhũre. Rĩu matiramenya andũ macemania kũhoya, tondũ rĩmwe Shaitani nĩendaga gũtũmĩra ũndũ ũrĩa mwega akaũthũkia. Rĩrĩa Afilisti mokire, no ũyũ nĩ higo araruta igongona, aya makĩmwĩra ndũgatige gũkaĩra Ngai, nake akĩambĩrĩria kũhoya. Na aya nĩ maroka nĩgetha mamahũre, Ngai agĩtonyera ho, akĩrehe nyamũ hana, makĩrehe marurumĩ. Andũ arĩa makĩona igũrũ nĩ rĩkũikara ũndũ ũngĩ, tũtingĩhota kũhũra andũ aya gũikaire ũguo, makĩgĩa guoya magĩtetemeka. Ona indo makaremwo nĩ kũhũthĩra wega. Kũrĩa marĩ a Isiraeli to marĩ okuo itũũra rĩrĩa rĩakuhĩrĩirie nao makiumĩra,
makihura andu aya makimaigata turerwo manyariri maigatithirio na kuu magaikũrũka na kuu kĩanda maigatĩtwo makiũraga kwa ingĩ makĩrĩkia magĩcoka haha Mizipai. Nake Samueli mũtongoria wao kuona atĩ nĩ mahotanĩrwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũhotani ũcio na kĩririkano kĩu akĩhanda ihiga rĩretwo Ebenezieri. Ihiga rĩa kuga nĩ Ngai ũtũhotanĩire nginya hau, nĩ ihiga rĩa ũhotani rĩa gũteithio nĩ Ngai, nĩ Ngai ũtwĩkĩte maũndũ macio gatagatĩ ka Mizipa na harĩa twerirwo Hashena. Andũ aya macokerera Ngai, Ngai ndetire mathũke na nĩ amateithirie. Rĩu rĩ tũtirĩ na mahinda maingĩ. Nĩwe Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga ũhoro ũcio no ikare no hane na ithuĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama haha oige gwake gũthiĩte nywe ndarĩ na ticio, ciana ithiĩte wega, maũndũ marathiĩ wega. Shaitani nĩ atũtindĩkaga mũno. Kana nĩ ciana-inĩ, kana nĩ mabiacara-inĩ, ona rĩu kũrerwo gũtirĩ na mbeca. No kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, mama ũngĩnjokerera, if you come to me, back to me. Na maũndũ macio mũreciragia nĩmo makũmũteithia ta Ngai, tondũ Ngai toya mũhianano no ũtue mbeca uge haha ndĩ na hinya mũingĩ. Handũ ha gwĩciria ũgateithio nĩ Ngai uge niĩ indo ciakwa igakĩndeithia, wega wakwa ũgakĩndeithia, hinya wakwa ũgakĩndeithia. Ũkona andũ nĩ maracenjia hinya ũkahana tarĩ o Ngai yao. Kũmenyeka kwao tondũ ũrĩ na God Father, wĩna andũ nĩ ũreka connection, ũkona ndũkũbatara Ngai, you will be able to do ABCD. Icio nĩ tũkai tũngĩ twa mwanya tũkũgirio rathimo nĩ Ngai. Agakiuga korwo nĩ ũkwenda cokerera Ngai seriously, na ũteanĩrie macio matarĩ ma Ngai, ũtuĩke wa gwĩka maũndũ merĩ. Ũrũmagĩrĩre njĩra cia Ngai cia gũthiio nacio, God's ways, kĩrĩa kĩo ũgathiaga na mĩtugo ĩrĩa ĩkenagia Ngai. Namo maathani make na nĩ ũmoĩ, ona matikĩrĩ 10 na marĩa mangĩ rĩa kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ, ona mokarũmagĩrĩra. Ũgatuĩka we na Ngai nĩ mũnyitaine na Ngai anagwĩkĩra maingĩ. Wamenya harĩa akũrutirie na harĩa agũkinyĩtie na ũrĩa agwĩkagĩra, you cling to God. Twatũra tũrĩ wake rĩ, macio maũndũ magĩra. Wenda magĩre rĩ, ona ngana rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo ĩtĩkia Ngai ũtigane nake, kũu nĩkuo kũratigia. Ũngĩkĩona mũndũ nĩ atĩ Ngai arĩ haraihu, Ngai arĩ haraihu nawe maũndũ matithiaga wega, no Ngai arĩ hakuhĩ na mũkuyu karibu na wote wa mwitao, ũrĩ mwĩtaga agakũigua na agakwehereria mathĩna. Niĩ ndiroiga mathĩna matirĩũkaga, no tondũ Ngai ũrĩa maninaga arĩ hakuhĩ mwĩnake rĩ, o ũguo. Ndarĩ mwarimũ mwana ũrandĩkana penzo angĩhĩtia na arĩ na nabarĩ ti thĩna, akũhĩtia gatharia gathondeka. Wĩna Ngai hakuhĩ rĩ, macio maũndũ maragĩra. Na mũrĩ aira, Jesu athiĩ Kana ya Galili kwaga njohi, kwaga ndibei rĩ, ndĩonekire. Harĩa Jesu arĩ maũndũ mathiaga we, ngĩrĩkia na kuga atĩ tondũ ndikwenda mũcererwo mũno o kũrĩ Ngai, nĩgetha ona rĩrĩa ngacoka rĩngĩ ngakora andũ akaratina marĩ o harĩ ũ. Na nĩ tũrakenire mũno, rũrũ ndikũinĩte gĩthũngũ-inĩ tondũ rũtikũinagwo ĩ. Thĩinĩ wa Jesu nĩ kwariĩ mũno kũrikata ndia, tũrĩtonyaga tũkiumaga na tuonage gĩa kũrĩa. Kũu kũngĩ gũtirĩ, no kwa Jesu nĩ kũrĩ hũni. Ũka kwĩ Jesu ndũkare, tondũ ma Jesu na arĩa me ndũgũ nĩ mendaine, nĩ amakũraga mathĩna-inĩ mao, mona mathĩna akamatangĩra. Ũcio nowe ũrĩho na wĩna Jesu nginyagia hau nĩ atũteithĩtie. Njoke njuge atĩrĩ ngĩrĩkia biũ, tondũ hau nĩho twakinya rĩ, naho haha hangĩ rĩ, wĩna Ngai hakuhĩ rĩ, kũrĩ hinya ekagĩra thĩinĩ waku. Koguo o we nowe ũrĩhotaga maũndũ ũkarigwo no niĩ ndeka ũguo. Ta ũrĩa rĩmwe nyonaga njagathi ĩngiuma harĩa mabati-inĩ ĩgwe harĩa thĩ ka, no kĩongo yoyaga ĩkauga no niĩ ndarũga hau hothe. Yuzi no rĩkũgwe kũgwĩte. You know, rĩu nawe ũgeka maũndũ ũkeyũragia no niĩ. Yes, nĩ possible, tondũ kũrĩ Ngai wĩkagĩra ũhoti wake thĩinĩ waku
nawe ũkahotaga gwĩkaga maũndũ mothe nĩ ũndũ wa ũcio gwĩkagĩra hinya. Na nĩkĩo tũthomeirwo atĩ ũcio ũhotaga gwĩka maũndũ na agakĩrĩrĩria mũno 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 marĩa mothe tũhoyaga ona marĩa twĩciragia, nekaga ũguo nĩ ũndũ wa ũhoti wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ. There is power in us yumanaga na kũrĩ Ngai, and that power in us ũngĩmĩhũthĩra, you see, no ĩrute wĩra. Rĩmwe ndĩciragia ũhoro wa mahiga marĩa mekagĩrwo kameme ta gaka because nĩ mũmoĩ ihiga rĩu rĩa toci rĩkirĩte ũguo, ndũngĩciria kũrĩ ũndũ rĩngĩka ũrĩkĩra kameme-inĩ gaka gakwaria gũkĩra wa Kanyarĩ. Rĩu rĩ, tondũ gĩkoragwo na potential energy, no rĩathiĩ wĩra-inĩ, you know, nĩwe wĩna hinya Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wayo, very potential. No ũngĩhoya Ngai no mwĩre ũũ nĩguo ndĩrenda, ũkũhota ũgeka maũndũ. It's just realizing we have power. Not only Ngai ũcio ũheanaga rĩ, mũtakĩrĩ nake ũraruta kũ? Kũrĩa gũtarĩ mwaki nĩ kũhoyagwo kĩndũ. Mwaki ũrutagwo kũrĩa ũrĩ. Na tondũ ũrĩ na Ngai rĩ, twagĩkĩga tũgĩikarage tũtarĩ na Ngai, naguo mathĩna tũkorage, ti kaba Ngai arĩ hakuhĩ. Ũngĩmwĩta nĩ arĩũkaga na nĩ arĩgũteithagia, na warega nĩ haku mwande, ngĩgũtinda hangĩgũthaitha. No answer nĩ gũkorwo nau, na kũrigwo nĩ gũkorwo nau, nĩ kwaga gũkorwo nau. Rĩu gĩtuĩre icira nake Ngai amũteithie, na niĩ njoke gwitũ Nyĩrĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ wega Reverend, nĩ tondũ wa gũtũhunjĩria wega ũguo na ũkarathima ngoro citũ atĩ nginya hau tũkinyĩte nĩ Mwathani. Mwathani agocwo. Kahinda-inĩ gaka nĩ gakuoya iheo citũ iria tũkĩte nacio nyũmba ya Ngai. Asante sana, nĩtũkwenda kuoya iheo. Nĩ wega twĩharĩrĩrie nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa tũkĩte nakĩo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ona mĩhothi ĩrĩa ĩngĩ ya ndũire ĩrĩa Ngai atũrathimĩte nacio. Nĩngwenda kũria Elder Onesimus anegerane. Deacons Okai, Deacons mũkwamba muoe baskets, twambe tũhoe nĩgetha andũ mathiĩ. Tũkwamba kũhoya kũguo mũkũrũgama kando hanini. Ndenda kũria kanitha tũrũgame ongorwo Ngai nĩ akũrathimĩte kiumia kĩu kana mweri ũcio na wĩna gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, wenda gũkũria ũke haha mbere nĩgetha tũgĩe na rita rĩa kũhoya. If you have your 10%, Ngai nĩ akũrathimĩte kiumia kĩu kana mweri ũcio na agakũhe gĩcunjĩ gĩa 10, gĩa na rita rĩa gũka haha nĩgetha tũgĩe na rita rĩa kũhoya na kũneana gĩcunjĩ kĩu mbere ya Ngai na kũneana wĩra waku mbere ya Ngai. No tũrakĩririkanio nĩ megũka makĩheanaga bahasha cia gũsupport wĩra wa Sunday wa Women's Guild. Wewe na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, kuja tu mbele, tusonge tu mbele kabisa, ũkakuhĩrĩria kĩgongona-inĩ biũ, ũkaha kĩgongona-inĩ biũ. Wewe na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, hata wale ambao wako kule juu tutawagoja. That is why we are here for you. Tutawagoja hata kama uko kule juu, we are going to wait for you. Turirikane nĩ tũgasupport Women's Guild mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa projects ĩrĩa ĩkĩrĩ ho ya kũgũra bathi ĩyo ya Rosa. Nĩ mbeca nyingĩ, it requires a lot of money, na nĩ tũramenya mbeca icio nĩ Ngai wĩ nacio, nĩ woheanaga na nĩwo tũrathimĩte nacio. Reke tũgasupport atumia mũthenya wa Sunday na njĩra nene. Koguo ũkĩheo bahasha ĩyo ũririkane atumia mũthenya wa Sunday nĩ mũthenya wao na nĩ mũthenya mũnene mũno. Ndona andũ othe ta makinya rĩu no tũgĩe na ũhoro wa kũhoya. Rekei tũhoe.
turagucokeria ngatho Mwathani na tugagutia na tugagukumia na makiria ma mothe tukoigana wagireire gutire Ngai uhana tawe. Nĩ thengio Mwathani tondu irathimo ciothe niwe utuheaga na niwe uturathimite na indo nyingi muno iria twina cio guku kanitha-ini ona iria twina cio kuria micii-ini na mawira-ini maria tukoragwo twinamo. Na tondu ni watwaririe na watwira itithio tukoragwo turi aramati a indo iria turathimite nacio, nikio Mwathani turoka na indo iria imwe ciacio nigetha tugucokerie ngatho muthenya wa umuthi. Ndungata ici Mwathani ni ciokite na gicunji gia 10 ona mario na muhothi uri ungi wa nduire. Ningwenda kumaneana gita-ini giaku kiritha riu mahinda-ini maya na makiria tu Mwathani tugakuria ugie na uhoro wa kumaririkana o mundu rita riake. Ririkana haria mundu uyu onagira uboco wake wa umuthenya, o haria mundu agiaga na rita ria kuona indo nigetha eteithie thiini wa muturire. Mwathani ririkana wira wothe wa moko make, kana ni urimi, kana ni biashara, kana ni kwandikwo. Uthi na mbere na kumarathima, uthi na mbere na kumatheremia, uthi na mbere na kumongerera na makirio na iheo iria maruta muthenya wa umuthi ugie na uhoro wa kumongerera maita 100, maita 60, maita 30. Marathime mahinda mari mothe makiumagara na makihunduka, umakumire memenyi cia mithemba yothe na nigetha mature monaga kirathimo giaku. Ni twaguthaitha rathima wira wa moko mao, ni twaguthaitha na wikaranagia hamwe nao. Maya nimo mahoya maitu ma witikio thiini wa Jesu Kristo Mwathani witu, amen. Ngai amurathime mukiruta gicunji gia 10 na tukiruta muhothi uria ungi wa nduire. Choir, you can give us a song. Mwathani wakwa ni Ebeneza, uguo ni kuga uginyite, tinya kana uhoti wakwa, ni Mwathani wakwa uginyi. Mwathani wakwa ni Ebeneza, uguo ni kuga uginyite, tinya kana uhoti wakwa, ni Mwathani wakwa uginyithetie. Korwo ni hinya wakwa nie mwene, inginyithite uginyite, indi Mwathani ni Ebeneza, nikio ndiroiganiwe hinya wakwa. Korwo ni hinya wakwa nie mwene, ingikinyite uginyite, indi Mwathani ni Ebeneza, nikio ndiroiganiwe hinya wakwa. Mikuruko-ini ndanaikuruka, ngoro-ini mangĩ ndanaica, mathĩna maingĩ ndanomĩrĩria, tondũ Mwathani nĩ Ebeneza. Korwo nĩ hinya wakwa niĩ mwene, ingĩkinyĩte uginyite, indi Mwathani nĩ Ebeneza, nikio ndiroiganiwe hinya wakwa. Korwo nĩ hinya wakwa niĩ mwene, ingĩkinyĩte uginyite, indi Mwathani nĩ Ebeneza, nikio ndiroiganiwe hinya wakwa. Mũrũ na mwarĩ taririkana, mathĩna moka ndũgetigĩre, ĩra Mwathani nĩ Ebeneza, na ndarĩ hĩndĩ ataga gũteithia. Korwo nĩ hinya wakwa niĩ mwene, ingĩkinyĩte uginyite,
ende mwathani ni embeneza nikyo ndiroiganiwe hinya korwo nĩ hinya wakwanie mwene ngĩkinyĩte hau nginyĩte ende mwathani nĩ embeneza nikyo ndiroiganiwe hinya wakwa mũthabibũ ũrĩa wahandĩrwo nĩ mwathani menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa thĩngũ mategocaga na makanitha mathĩno wĩrĩgĩrĩro wao no gũthiĩ mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ mwathani menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa thĩngũ mategocaga na makanitha mathĩno wĩrĩgĩrĩro wao no gũthiĩ matu-inĩ yũha mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩ ũngĩruta wĩra ninage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gĩtarĩ ndirikanage mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa yũha mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩ ũngĩruta wĩra ninage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Tusimame sasa. Musa na mũrũ wa nyina Harũni matongoririe ciana cia Isiraeli rĩrĩa magwĩte wĩtĩkio ngoro-inĩ ciao magagwĩtĩkia magetigwo werũ-inĩ yũha mwathani ũtonye ngoro yakwa ũngĩruta wĩra ninage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana ndirikanaga mwathani ũrĩ thĩinĩ yũha mwathani ũtonye ngoro yakwa ũngĩruta wĩra ninage rwĩmbo rũkengu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Asanti. Nenda tuikare thĩ ndagĩka ĩmwe tũtinie keki tũheo kĩrathimo. O keki tũheo kĩrathimo. Ndũkoime ũtahetwo kĩrathimo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na arĩa maratinia keki magĩũkaga no kũmũririkania tũiga kiumia gĩkĩ tũtirĩ na mahoya ma districts ũrĩa tũthiaga tũgacamania district ĩmwe mũthenya wa Friday gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha tũkorwo twĩna gĩathĩ kĩa mwathani nĩ tũgakorwo tũkĩbatithia ciana cia full members na still hena ciana cia children's home tũgakorwo tũgĩcibatithia mũthenya ũcio. Ndenda tũingĩre thĩinĩ wa occasion ĩno wagakuhĩ mũgĩtũtongorie rĩu. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Jane Wanjikũ wa Mũriũki na ndĩ mũhoroku nĩ nyenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndĩ haha nĩgetha tũtinie keki ĩno ya mĩaka 100. Nyende kũmũririkania kuma mwaka wa 22 kinya wa 1922 kinya 2022 nĩ mĩaka 100. 100 thĩ tiguo. Mĩaka ĩyo 100 nĩyo twenda gũcelebrate mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa Women's Guild nĩ tondũ tũkwenda gũkenera kana gũcelebrate arĩa maambĩrĩirie na hau nginya tũkinyĩte twanambata irĩma manambata irĩma manathiĩ angĩ manaruta mawĩra marĩ maritũ mũno na nginya mũthenya wa ũmũthĩ
no turaruta wĩra ũcio wa gũtungata. Mwathani agocwo. Na koguo tutigia ũndũ tũngĩkenera tuge keki ĩno twambie twarie ũhoro wayo nĩ atĩ mũthondeki wa keki ĩno angĩkwĩra wĩra arutĩte nĩ mũnene tondũ wĩna mũtu ĩna cukari. Ũngĩnengerwo mũtu ũrĩa mũtheri ndũngĩrĩa no ũrĩe. Ũngĩnengerwo cukari ũrĩa no ũrĩe. Matumbĩ matheri ũkĩrwo ũrĩe no ũhote kũmarĩa. Icing sugar ĩno ĩna maũndũ maingĩ mũno ĩno keki ĩkuĩte. Na tiga nĩ ũndũ wa gũtukania maũndũ maya mothe ĩgacoka ĩgekĩrwo riko mwaki-inĩ ĩkahĩa ĩgatuĩka keki tũthigie nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo noguo naguo guild kũrĩa managerera irĩma manambata mĩkuru manaikũrũka maũndũ mothe maneka nĩgetha ũmũthĩ guild ĩno ĩkorwo ĩrũgamĩte ũguo ĩrũgamĩte nĩ mũtũrĩre na nĩ rũgendo rũnene. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo tũra-celebrate mĩaka 100 ya gũtũma mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩkĩambĩrĩria ndarĩ na andũ aingĩ aya airĩtu na nĩ mũtungati nĩ atwĩrire tũgĩcoka aitu no makinyire handũ magĩkũra magĩtuĩka atumia magĩgĩthiĩ tũgĩtuĩka tũgũkorwo twĩ hamwe na airĩtu aya na nĩtũratirithania nao na nĩkĩo ona nginya mũirĩtu haha mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo rĩu ndagĩka ĩno tũkwenda gũtinia keki tũkĩmenyaga keki ĩno nĩ ya kũhotana na nĩ ya mĩaka 100 na nĩ tondũ nĩ tũtũrĩte kuo ndiarĩ na andũ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrona tũregemete mũno. Na nĩ tondũ na rĩrĩa mũndũ angĩhurũka tugaga mũndũ ũcio rĩrĩa twathiĩ kũmũthika nĩ gũtoria atũretie. Na ithuĩ tũratinia keki ĩno ĩrĩ ya kũhotana ĩrĩ ya mĩaka 100 nĩ tondũ nĩ mũtũrĩre tũtũrĩte. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũcemanĩtie haha nĩgetha tũ celebrate. Enda mũtungatĩri haha na wabici ĩno na patron witũ wa guild na nĩ tũkũmĩtinia piũ tondũ nĩ tũkũrĩa na tũkiuma haha gũtirĩ mũndũ gũtarĩ na piece yake mwena ũrĩa mũkiuma nĩ mũkũmĩona. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Woman's Guild, happy birthday to you. Woman's Guild, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? 100. Happy birthday, dear Gilby. Happy birthday to you. Uhotanyo yone wito. Uhotanyo yone wito. Uhotanyo yone wito. Uhotanyo yone wito. Na ithuĩ nĩtũhote twa maita maingĩ. Uhotanyo yone tũcokere nĩtũhote twa maita maingĩ. No ihinda rĩrĩ uhotanyo ũyũ mĩaka 100 tuge. Uhotanyo ũyũ nĩ Women's Guild tuge. Uhotanyo ũyũ nĩ twanĩrĩre tuge. Uhotanyo ũyũ nĩ witũ. Uhotanyo ũyũ nĩ tuge ithuothe nĩtũhotetwo maita maingĩ. No ihinda rĩrĩ nĩtũhotetwo maita maingĩ. No ihinda rĩrĩ tuge na hinya. Uhotanyo ũyũ nĩ mĩaka 100. Ũhotani, uhotanyo ũyũ nĩ witũ. Ũhotani,
Asante sana. Gĩtũmi kĩrĩa mũrona tũtingĩrĩra kanitha tondũ kanitha ũyũ nĩ mwamũre tũrĩagĩra nja no kĩo tu tweka symbolically o kũnyita tu o kũnyita koguo andũ ndirenda yothe matinde manyitĩte mũrigo ũũ nĩkĩo ndoiga tũmatige gũtinda makĩneo no niĩ ngwendaga na rĩngĩ a biũ tondũ rĩu no tũtindire tũnyitĩte gakeki kau ũguo kaba manengerera harĩa nja koguo tondũ tũtingĩrĩra gũkũ no nĩ tũkũnengerwo tũkiuma nja andũ nĩ megũkorwo makĩneo keki mathiĩ makĩrĩaga twarĩkia kuma kanitha-inĩ koguo nĩkĩo muona twamba gũkinyio hau athuri a kanitha othe nĩ mekũheo no ndirenda ũtinde ũnyitĩte serviette ũũ na keki nĩkĩo ndakĩona ndige gũtinda tweka symbolically o ta atungatĩri tu na atongoria nini a Women's Guild ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũma celebrate mũthenya wa ũmũthĩ kanitha mwamũre ndũrĩagĩrwo good nindenda kũhe my senior agĩe na rita rĩa gũtũhe kĩrathimo then after that tũrĩkie Kei tũrũgame please. Kei tũhoe. Harĩ mahinda marĩa marĩ maku gatũhe nĩ twamũrĩte nĩgetha tũke nyũmba-inĩ yaku tũgũcokeria ngatho na tũgakena nĩwe gũikarania na ithuĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ ona igongona-inĩ rĩrĩ rĩa gũgũthathaiya tũgĩcoka gũthiĩ kũrĩa kũngĩ tũgũthiĩ nĩ twahoya ũtwarane na ithuĩ na ũkoragwo hamwe na ithuĩ atungatĩri nĩ twamũneana kũrĩ Ngai ũrĩa wĩkaga andũ ake maũndũ mega ona akamarathima na kĩrathimo gĩtarumanagĩrĩra na kĩeha Mwathani Ngai aromũrathima na mũmenyagĩrĩre aromũkinyagĩria wega wake aromũtirĩra gĩthithi gĩake atũme mũtũrage mwĩna thayũ nĩguo thayũ ũcio wake ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu ona meciria manyu mũtũre mũmenyete Ngai ũcio kũna mũmwendage mwĩkage maũndũ marĩa akenagĩra onake arweka thĩinĩ wanyu na ũndũ wa Jesu Kristo maũndũ marĩa onaga marĩ ma kũmũkenia nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ na kĩa mũriũ na kĩa roho mũtheru kĩrogĩa na inyuothe mũkĩte gĩikaro gĩkĩ kĩa Ngai ona ciana iria na yuthi arĩa makoretwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩrotwarana na inyuĩ mũgĩthiĩ mĩciĩ-inĩ ona mawĩra-inĩ kĩrokinyĩra andũ anyu gũkuhĩ na kũraihu nĩguo gĩtũre na inyuĩ mahinda maya tũrĩ gũthiĩ na mbere ningĩ tene ona tene amen amen Mwathani agocwo nĩ twakinya mũico wa service ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Njoki wa Mwangi nĩ honokete na Kristo nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa tũkumia kĩrĩkanĩro tũtware festival na kũina rwĩmbo rũrĩa rwerũ 322 na rũrĩa rũkũrũ 256 rũgamai Ukimenyana na Jesu munyitane mukonake wona utheri wegama ukimenya Jesu wamumenya ukwenda nake kuna ukione muthenya mwerũ wamumenya Jesu Kristo
nacio njega